Tariki 26 mweri wa gatandatu mwaka wa 2018 ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS rukiambika mutatara wa guthamia munyi 11 kuma ruri-ini rwa nyamu rwa Nairobi na Lake Nakuru nginyagia ruri-ini rwa Tsavo East. Na thikũ nini thutha ucio bũrũri ũkĩamũkĩra riboti cia munyi icio gũkorwo ikuĩte, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ministry ya ugendi kũria uthuthuria ũtabanio nĩguo kwenjera kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ icio. Ũmũthĩ minister wa ugendi Najib Balala niarugamirie wira Mabithaa atandatu ruhonge-ini rwa kuramata nyamu gũkũ bũrũri-ini thutha wa riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kamiti ya mwanya ĩrĩa ĩrathuthuragia ikuũ icio kuonania Mabithaa acio matiaheanire motaro kũrĩ ministry ĩyo kamũira munyi icio ithamitio. The cause of all deaths were due to multiple stress syndrome intensified by the salt poisoning and complicated by the following conditions: dehydration, starvation, proliferation of opportunistic bacteria in the upper respiratory tract and Pastorella species, gastric ulcers and gastritis. Atandatu acio aria ni Samuel Kasiki, Francis Gakuya, Isaac Lekolol, Felix Mwangangi, Mohamed Omar na Freddy Kodok Lala. Uthuthuria ũronania matioire ihinda gũthũrima marĩa marigicĩirie gĩcukĩro kĩrĩa munyi icio ciaigagwo kamũira irekereirio rũri-inĩ rwa Tsavo ũndũ ũmwe na mũthemba wa maĩ ũrĩa waharigicĩirie ona thengia wa KWS gũkorwo ehetwo ihinda iraya gũtabania ũthuthuria ũcio. The independent inquiry further showed that there were areas of clear negligence that occurred post-translocation of the release at the release site in Tsavo, especially in the holding bombers at the sanctuary, which included poor conditioning, poor coordination and communication by our staff at KWS. Gukiri uguo, Balala ni oritie ruhonge rwa KWS kurora werũ uruti wa wira wa Mabithaa ruhonge-ini rũu makĩria arĩa marĩ na iturwa nene. Oho akiamũra Charles Musyoki kũiyũkia gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa ihinda rwa ruhonge rwa KWS, Patrick Omondi gĩturwa-inĩ kĩa mũrũgamĩrĩri wa ihinda mwena-inĩ wa ũthuthuria wa mĩmera na nyamu, na Julius Kimani gũcokereria gĩturwa-inĩ gĩake kĩa hau kabere kĩa ũrũgamĩrĩri wa ndiĩ cia nyamu gũkũ bũrũri-inĩ. I've also directed Kenya Wildlife Service Board to comprehensively examine the general weaknesses in the command and control structure of the organization, which has shown serious anomalies evident from this event. In addition, the board will also review the senior management structure to align clear reporting lines without interference from outside. Ihinda-inĩ rĩrĩ munyi ĩmwe tu no yetigarĩte harĩ munyi 11 iria ciathamĩirio Tsavo, ona gũtuĩka hwaĩ wa ira nĩ iratharĩkĩirwo nĩ mĩrũthi na Mabithaa rũhonge-inĩ rũu marauga nĩ maramitangĩkĩra ndĩgatuĩke ya gũkua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta kama wa Mwagi.